Timu ya Hot Bullets Mahiga-inĩ FC nĩyo ahotani a rigi ya Ngahũ mwena wa Gathigiriri thutha wa gũkunĩka timu ya Kirikon FC na bao 3-1 ngarangano-inĩ ya final ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩrogo. Na tukiaria na waziri tondu ndari na kabajeti yo kanini ga sport tukihota kugura indo icio rona ha mbere cito na nicio turamahe muthenya wa muthe na ngiuga ni ngwetha gikombe nigetha tuhote gukihuranira na nikihote guthie na mbere. Ligi ĩno yambĩrĩirie mweri-inĩ wa kerĩ na gũkuruhania timu 11. Mũharĩria Benson Ngahũ akiuga nĩ nyitĩte itemi nene harĩ kũguna mbeũ njĩthĩ arĩa rĩu mangĩkuruhanĩtio na ũnyui wa njohi. Kiuga ligi ĩno turenda timu tu cia Gathigiriri nigetha tuhote gũkũrania ona gũtuĩka amemba itũ hena handũ marorire cenga nĩ tũrorire nja mũno tũraga gũkũria iheo citũ gũkũ no tondũ nĩtũgũthondeka ĩngĩ nĩ ngũmũria tafadhali mwĩtĩkĩre tũkũrie iheo citũ gũkũ onokorwo no tũgwĩta andũ tũkameta anini nigetha iheo iria ci gũkũ tũthiĩ na mbere gũcikũria. Athaki a timu ya Hot Bullets Mahiga-inĩ nĩ makenereirie ũhotani ũyũ makiuga ngarangano ĩno ndima hũthũ ĩndĩ nĩ mahiũkĩtie ũhotani. Yuma game nditũ no nĩ twamanĩnji gũcinda no nĩ twacokia ngatho kũ organizers ma ligi ĩno MCA witũ na arĩa othe maparticipatete kũruta mbeca ici kana kũ organize ligi ĩno. Kĩrĩa tũngĩhoya nĩ ndagatũgũithie hau atuoete ndagatũcokia kũrĩa njohi-inĩ athiĩ ona mbere na gũtuoya ũguo athondeke ligi ingĩ cia kuoya nginyagia athaki aya. Kiriko FC arĩa moete namba 2 maugĩte mauma na mwĩhoko wa kũhota mathako maya ĩndĩ timu ya Mahiga yerutanĩria na kũmakeria hinya rĩu makĩũria mathako ta maya gũthiĩ na mbere na oho mathondekerwo iharo. Nĩũndũ wa mheshimiwa witũ Ngatho na twacokia ngatho wega nĩũndũ wa gũtũkorwo atucokanĩrĩirie hamwe agakorwo twakorwo nĩ tũrahota kũnacha iheo citũ atwakorwo twĩna kanya ga gũthiĩ na mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ kuga kĩharo gĩkĩ gitũ nĩ kĩbatiĩ gũthondekwo nĩũndũ wa maũndũ maingĩ tondũ space ũngĩrora mwena na mwena ũyũ space nĩ nini tukahoya mũno hau hangĩ mheshimiwa atunyitĩrĩre mũno na agerie gũtũthondekera kĩharo. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyoka.